Kaunti ya Kajiado ni imwe ya kaunti iria igomagirwo ni unyihu wa mbura na gucungirirĩa ukunderu wa magetha o ũndũ ũmwe na nyeki ya mahiu. Ndeto iria ikoretwo igicũngĩrĩria andũ aingĩ mwena ũcio kunyamarĩka na njĩra nene. Mũingĩ wa gũkũ ũrarĩ na matanya manene ma atĩ mbura nĩ kuura mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri wa kana. Ĩndĩ rĩu no riũa rĩthiĩte na mbere na kwara na gucũngĩrĩria andũ aingĩ na mahiũ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene. Ngabana Joseph Ole Lenku akihoya thirikari ĩteithie mũingĩ wa gũkũ na irio na maĩ. Janga hilo la njaa inafika Kajiado, watu wamehama kutoka sehemu zao wanaenda sehemu tofauti. Tunaomba serikali wafanye water tracking kwa wanyama na chakula kwa watu, kwa sababu ya kiangazi tusiingie aibu ya watu kukufa. Alafu ndio serikali wanakuja baadaye. Lenku augĩte ng'aragu na nyota igumiire nginyagia nyamu cia gĩthaka na kuria aikĩte ihoya kuria arũgamĩrĩri a rũriĩ rwa nyamũ rwa Tsavo na Amboseli metĩkĩrie arĩithia kũrĩithia mahiũ mao ithaka-inĩ ici nĩguo kũnyihia namba ya mahiũ maria marakua. Ile mambo ya wanyamapori na wang'ombe kukaa kama kuishi kwa mahali moja iruhusiwe. Msipige watu, kwa sababu watu hawa hawajakuja huko kwa nia mbaya, ni mifugo zao zinaumia na ni wao ndio kesho watakuja kuwatungia nyinyi wanyama. Unyihu wa maĩ na nyeki ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ngucanio gatagatĩ-inĩ ka arĩmi na arĩithia mahiũ kuma kaunti-inĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, na kũringana na rũhonge rwa kũrũa na ng'aragu National Drought Management, kaunti ya Kajiado nĩ ĩhutĩtio na gĩkĩro kĩnene. Wakati tuko ni wakati wa kiangazi. Tumekuwa tukiona shuhudi ya taifa kupambana na mambo ya kiangazi Northern Kenya, Marsabit na kwingineko. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.